Itura ria Kabiti ni rikoragwo rigomeirwo ni riua inene, undu uria utumaga kugie na ng'aragu ihinda kwa ihinda ni undu wa unyihu wa mbura. No rĩu aikari a gĩcigo gĩkĩ marĩ na gĩkeno kĩnene kũrũmĩrĩra ũrĩmi wa terere ũrĩa ũrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ o. Nĩ ndacokire kũmenya nĩ ũthondekaga ũcũrũ na wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩrutĩrwo, batie kĩndũ gĩteagwo. Umwe wa arĩmi a gĩcigo gĩkĩ nĩ Davison Mwangi ũrĩa ũkoretwo agĩka ũthuthuria wa mumera ũyũ na gũthomithanio na nja wa bũrũri, na nĩ aratarĩria makĩria arĩ mũgũnda-inĩ wake kũrĩa atwarithagĩria ũrĩmi ũyũ na mbere. Mũgarũ na meciria ma andũ aingĩ arĩa monaga mumera wa terere ta irio cia andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa, Mwangi nĩ aratarĩria irio iria ithondekagwo kumana na terere ũyũ. Ũngĩteithia arĩmi kĩrĩa kũndũ gũkũ kũgagwo na thĩna wa mbeca, ona nake anini matarĩ wĩra kana irĩtu arĩa maumĩte cukuru no makahota kuona ũrĩa mangĩhota gũteithĩka. Thengia wa kũhũthĩra terere uteithio, mũmera ũyũ no ũhũthĩkaga na gũthaitĩra mĩrimũ ngũrani ta mũrimũ wa ngoro, kansa na mathĩna maingĩ. Nĩ ndathire ngĩthomaga kĩrĩa gĩthĩinĩ wa terere na ngĩkora terere arĩguo mũmera ũrĩa ũĩkaine mũno, ũrĩ indo iria njega mũno, iria twĩtaga minerals kana vitamins ona kana protein. Mumera wa terere ũkũraga na mĩeri 2 na nĩ ũhotaga gwĩtiria riua inene, na koguo no ũkũre icigo iria ciamũkagĩra mbura nini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.